Ciĩko cia ũruti wa nda gatagatĩ ka airĩtu na atumia a mĩaka mĩnini nĩ ciongererekete na njĩra nene mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũmũthĩ mwana akĩhithũkio atetwo kioro-inĩ kĩa irima kĩroko kĩa ũmũthĩ. Beth Njoki ũrĩa nĩ mũikari wa kũrĩa mwana ũcio onekire nĩ atarĩirie ũrĩa ekumĩte bata ĩndĩ agĩa na nganja na kĩrĩa akorire na kũmenyithia andũ a itũũra arĩa macokire kũmenyithia andũ a gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marutire mwana ũcio ĩndĩ oima mũkuũ. Ndĩ mũikari wa plot ĩno, kana karutwo ndathiĩte kioro ndĩrona like a human structure, rĩu ndĩrera neighbor rĩu aroka nake ara confirm arona nĩma. Aikari matongoretio nĩ Mĩrĩ wa Njikũ nĩ macakaĩte ciĩko ici kuona gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa mbere kana gĩa kerĩ ĩndĩ nĩ rita rĩa gatatũ mwaka ũyũ ũndũ ũyũ kũhanĩka itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmithĩtio na njĩra nene. No twende ciĩko icio cia gũte ciana ithire nĩ tondũ gaka nĩ kana ka gatatũ kuma Januari yambĩrĩria, tondũ he kangĩ karatetwo harĩa Hĩcima hau hakuhĩ, no tũrie airĩtu acio mareka ũguo kana atumia acio matige gwĩka mĩtugo mĩũru, tondũ ciana icio rĩu nĩ ciratuĩka cia kũnogia andũ, tondũ twaruta wĩra mũnene mũno nginya wa gwetha kaunti nĩgetha yũke tũrutĩre kana kau, na no twende matige gwĩka mĩtugo ĩyo. Tũtinakena tondũ ona nĩ kaba angĩroire mwana ũcio athiĩ atware thibitarĩ atige thibitarĩ handũ ha gũte. Cibu wa itũũra rĩrĩ Kĩario wa Mwaniki nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na kũria andũ na makĩria airĩtu na atumia gũkorwo makĩmenyerera mũno na kwĩingĩria maũndũ-inĩ matekũhotana namo. Menyithirio ũhoro ũyũ wa kana gũikio irima nĩ elder wa itũũra rĩrĩ na thirikari nĩ tũkũ investigate through the police nĩgetha tũmenye nĩ until tũnyite the culprit ũrĩa ũrekire ũguo. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya nũũ ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa magigi na kwaga tha na muoyo wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Nduta wanyu theu.